Nĩngwenda kũiguĩrwo tha nĩwe ngoro yakwa ĩkene. Nĩngwenda kũiguĩrwo tha nĩwe Jesũ. Nĩngwenda kũiguĩrwo tha nĩwe. Nĩngwenda kũiguĩrwo tha nĩwe ngoro yakwa
Yesu tawala, tawala, Yesu tawala, tawala, Yesu tawala, moyo wangu upone, karibu Yesu. Nuhagirire kuna Jehova nikio turatumura tunua twitu na tugakwira ni muthingu we mutheru we muigua tha Jehova nitwanyiha rucini ruru umuthi Jehova tugigucokeria ngatho tukiuga nuwagirire Ngai amukira igongona ritu gaturumika uthingu nitondu we wi Ngai uri hinya wi Ngai uhotaga mothe Jehova gutiri hindi muthamaki mwega twana kuhoya ugatukirira Jehova utwiraga turingaringene ni ugutuhingurira Jehova ati turaringaringa niki tugacoka na thutha tukanoga ni gweterera muthamaki wa thayo amukira ngumo nogono icini ciaku Ngai gutiri ungi uhana tawe Jehova iguru na thi kuyuire riri waku gaturumika uthingu iguru na thi kuyuire riri waku Jehova iguru na thi kuyuire thayo waku muthamaki mwega tutiroya kanya gaka kari ogundu hatuhu Jehova no ni turamenya ni kuhotithio ni we Jehova nikio turugamite haha kigongoine-ini giaku Jehova titondu ni twagereire muno Jehova no ni tha ciaku gaturumika uthingu amukira ngumo no gocio ni ciaku muthamaki mwega nigukorwo ni uturehire kiungano-ini giki Jehova muthamaki wa thayo tukire Jehova kumathi uthio waku Jehova tukire muthamaki mwega guthikiriria kuigwa kumana kuri we Jehova tukaga turomeka uthingu kwiiturura muthamaki mwega nitonde ni kugiaga na iundu na maundu maingi maturigicagiria Jehova tukorwo ni hinya Ngai no ni tumenyaga atiriri Jehova mwega ati nyumba-ini yaku gutiri hindi tunginyotera kuo Jehova hariwe Ngai gutiri hindi tungiurwo ni hinya Jehova hariwe Ngai gutiri hindi tunginyihanyihirwo Jehova nitondu tunyitite guoko Ngai no turitwika atorania Ngai utunyitite guoko muthamaki mwega ri no turitwika gutorania mothe Jehova ati urona bara ciatukirira Jehova mwega ri we nu utwikaga wa gutuonia njira Jehova haria hothe uingiraga Ngai ri gutiri hindi hatwikaga hakumomoka Jehova orona hindi ri hatebeba Jehova ri no utwikaga wa kurugama na kwionania Ngai nitondu aria makurongoragiria na manakingi Jehova ni utwikaga wa kumonekanira ni utwikaga wa kumathikiriria Jehova nikio tuoka rucini ruru umuthi Jehova kirima-ini giki giaku gaturumika uthingu tugikwira we muthingu we mwagiriru Jehova ni wega muthamaki wa thayo ni tondu wa bururi watuheire Jehova nyingi mawendete na monaga we mwega na nikiona agendi aingi mokaga kuo Jehova mwega ni tondu ni utwikaga maundu manene na mautugi Jehova ithuĩ niwe tucagurite kurongoria Jehova we niwe tucagurite muthamaki mwega utwikage wa guthamaka thiini wa bururi witu Jehova ni wega Ngai gutiri ungi uhana tawe Jehova ni wega ni tondu wa mutongoria wa bururi Jehova orona munini wake gaturumika uthingu turamaneana mbere-ini yaku Ngai tugakuhoya utwike
tuĩke wa kũmekĩraga wendo gatagatĩ-inĩ kao Jehova, matemagĩre njĩra Jehova mwega, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa waingĩrĩra harĩa erĩ marĩ Jehova rĩ, nĩ ũtuĩkaga wa kwĩgocithia Ngai. Tũrakũhoya ũtuĩkage wa kũmonekanĩra Ngai, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa makũrũa Jehova rĩ, ithuĩ tũtuĩkaga a kũumia mũthamaki mwega, ucumbi ũgathiĩ igũrũ mũno Jehova, maica makaritũha mũthamaki mwega. No nĩ tũretĩkia atĩrĩrĩ Jehova mwega, atĩ nĩ ũgũtũhũthahũthĩria maũndũ Ngai, nĩ ũkwaragania maũndũ matuĩke ma kwagĩrĩra Jehova, nĩ ũgũtuĩka wa kwehereria irema iria ciothe cirĩ mbere-inĩ itũ Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki wa thayũ, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Jehova mwega. Orona ihinda rĩrĩ tũkwerekera ithurano mũthamaki wa thayũ rĩ, twahoya tu ũtuĩke wa kuonekana, twahoya ũgatuĩka wa kuonekana Jehova, ndũkanareke tũgatuĩka kũhinyĩrĩrio Jehova, no ũrotuĩka wa gũcagũra mũtengũri ũrĩa we ũgwĩcagũrĩra Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwendete, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia meciria mega na ma thayũ Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa kanitha wa Presbyterian harĩa hothe warũma Jehova, atĩ tũnganaga gũkũgoca na gũgũthathaiya oro mũthenya, na mũthenya wa kiumia tũgoka kũmatha ũthiũ waku Jehova. Tũrakũhoya ũtuĩke wa kuonekanaga hĩndĩ ciothe Ngai, reke ũtuĩkage wa gũthamaka mahinda marĩ mothe Jehova, reke ũtuĩkage wa gũtuĩka maũndũ ma ũtugi Jehova, nakuo kũrĩa tũhanaga ta tũkuogoma Jehova rĩ, ũrotuĩkaga wa gũtũtura Jehova, ũrotuĩkaga wa gũtũrũnga Jehova, nĩ tondũ we gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũremaga, gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkumaga thutha ũtaũĩ Jehova. Amũkĩra ngumo na ũgoocio nĩ ciaku Ngai. Nĩ wega Jehova mwega nĩ tondũ ona wa parish ĩno ya Karatina Jehova, tũrekomĩti moko-inĩ maku Ngai, tũgakũhoya ũtuĩkage wa kwaria na ithuĩ Jehova, ndũkanareke mũthamaki mwega tũgatuĩkaga a gũgwĩta ũgatũkirĩra Ngai. Mũthamaki wa thayũ, reke ũkonekanaga guothe Jehova, reke ũkonekanaga kũrĩ arĩa othe makũrongoragia Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega nĩ tondũ wa congregation ĩno mũthamaki mwega, ndĩracommit every member wa kanitha ũyũ moko-inĩ maku Jehova, ngĩkũhoya Jehova mwega ũtuĩkage hinya witũ Ngai, ũtuĩkage tawa witũ mũthamaki mwega, ũtuĩkage wa gũtuonekanĩra hĩndĩ ciothe Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wega mũthamaki mwega nĩ tondũ wa mũtungatĩri witũ Jehova, tũramũcommit moko-inĩ maku Ngai, tukahoya tha ciaku cituĩkage cia kũmũkinyĩrĩra Ngai, tukahoya ũtuĩkage wa kũmuonekanĩra mũthamaki mwega. Orona mũthamaki wa thayũ, maũndũ marĩa mothe angĩkorwo akĩbanga Jehova, ũrotuĩkaga wa kũmakinyanĩria nĩ tondũ we nĩwe mũkinyanĩria wa mothe Jehova. Reke rĩrĩa rĩothe Jehova agwĩtwo ũgatuĩkaga wa kũmũigua Jehova, na nĩgetha ona rĩrĩa agũka kũrĩ ithuĩ mũthamaki mwega rĩ, tũgatuĩka akũrathimwo kũna Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona elders aitũ othe Jehova, deacon ona deaconesses mũthamaki mwega, tũramaneana moko-inĩ maku Ngai, tukihoya tha ciaku cigatuĩkaga cia kũmakinyĩrĩra, tukihoya ũthiũ waku gatuĩkaga wa kũmonekanĩra Jehova, tuĩkaga wa kũmahitha rungu rwa mathagu-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ hau noho hinya wothe ũngĩkorwo rĩ Jehova, hau noho na ithuĩ tũrĩ members Jehova, hau noho tũngĩũka kũrĩrĩra Jehova, tũtuĩkage a kwĩgwatĩra kĩrĩa gĩothe twenda Jehova. Nĩ wagĩrĩire Ngai kwambararagio na gũtĩagwo hĩndĩ ciothe Ngai. Ndĩraneana mũhunjia wa kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ mbere-inĩ yaku Ngai, ngakũhoya ũtuĩke wa kwaria nake Jehova, na ithuĩ tũgũkira gũthikĩrĩria Jehova, twahoya kũigua tukumana kũrĩ we, twahoya tukũigua na kumana kũrĩ we Jehova, na cio thauti iria ciothe ciambararaga nĩgetha kiugo gĩaku gĩtuĩke gĩa kũnyiha, cirotuĩka cia gũkira thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twahoya ũtuĩke wa kuonekana Jehova, ona na mũndũ wothe ũkũruta wĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ Jehova, ndamũkomĩti moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya tha ciaku Jehova, ngĩhoya hinya waku mũthamaki mwega, ngĩhoya kuonekanĩrwo nĩwe Jehova, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ wagĩrĩire Ngai kwambararagio na gũtĩagwo hĩndĩ ciothe Jehova, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Ngai, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe gatũrũme ka ũthingu, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku Jehova, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, ũthamaki waku nĩ ũke, ũrĩa wendete we
gwĩkagwo gũkũ thĩ ta ũrĩa gwĩkagwo kũ igũrũ. Tũhe ũmũthĩ citũ cia gũtũigana na ũtũhere mehia maitũ tũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen. Nĩ ahũrĩrwo rũhĩ. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte oro wega kahinda-inĩ gaka nĩ tũkũigua tũkĩgoca Ngai na ũhoro ũcio wa kũinĩrwo nyĩmbo na tũkwambĩrĩria na praise team kĩrĩkia men mwĩharagĩrie. Praise team. Tigatiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kuma tumenyana nawe, niĩ ndigĩrĩra, nĩ ũtĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegia ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga. Tigatiga kuga Jesu, we mwendwa wakwa, kuma tumenyana nawe, niĩ ndigĩrĩra, nĩ ũtĩkĩire maũndũ maingĩ na manene, ũkagegia ngoro yakwa, Mwathani nĩkĩo nguga. Ngũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, ngũkwambararia mũthenya, waigua rĩtwamba, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩwatete ngoro yakwa. Ngũkwambararia rũcinĩ, njata ya kĩroko, ngũkwambararia mũthenya, waigua rĩtwamba, ngũkwambararia hwaĩ-inĩ, mũrũthi wa Juda, nĩũgegetie ngoro yakwa, nĩwatete ngoro yakwa. Watutũrĩire gĩthima kĩa maĩ werũ-inĩ, gĩkĩnjahũra gĩconoko, ũkĩhumba riri
ngoro yakwa. Mahorera irohe rwega nĩ matũririkania twambararagie Ngai mahinda-inĩ mothe. Men choir na men makĩrĩkia nĩ tũkũinĩrwo nĩ church choir, kuma hau tũinĩrwo nĩ Regina. Nimedungwa sindano, sindano ya nimedungwa sindano na sasa nimepona. Nimedungwa sindano na sasa nimepona. Oh, nimedungwa sindano, sindano ya Yesu. Nimedungwa sindano, korona tumepona. Nimedungwa sindano, sindano ya Yesu. Nimedungwa sindano, sasa nimepona. Ni Mwokozi aliyenifia. Ni Mwokozi aliyenifia. Nitoke dhambini alisema. Yeye aliyemwamini mwana anao uzima. Amini ndugu, Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini mwana anao uzima. amini ndugu, Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini mwana anao uzima. Ijapo ningekuwa mkosaji, ijapo ningekuwa masikini, neno la furaha la Mwokozi linao uzima. Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini mwana anao uzima. amini ndugu, Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini mwana anao uzima. Dhambi zangu alizichukulia, deni zangu zote alilipa. Wamwaminio wana imani, wanao uzima. amini ndugu, Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini mwana anao uzima. amini ndugu, Amini, amini nakwambia. Amini, amini ujumbe mpya. Yeye aliyemwamini mwana anao uzima. niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende mimi nikahubiri Injili, niacheni niende. Oh, niacheni niende nikahubiri Injili, niacheni niende nikahubiri Injili, tuimbe. Niende
rũngĩ rwega kahinda-inĩ gaka tũkũinĩrwo nĩ Regina akĩrĩkia Neema District mwĩharagĩrie. Praise God. My name is Regina Nyambura Gishohe. I am in grade 4 and I want to present you a song and it is a Kikuyu song. Thutha wa nduma nene nĩkũgĩaga nderi kĩrĩro nĩgĩo ũtukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩraya rĩothe athingu marigĩrĩria
no thiĩ na mbere na gũtũinĩra nake Ngai nĩarĩthiaga na mbere agĩkũrathimaga. Neema district na Neema makĩrĩkia Wangatia wĩharagĩrie. Rĩrĩa theru makaingĩra Akaingĩra rĩrĩa theru makaingĩra Kiambĩrĩria atharire andũ atatũ mwaki-inĩ ũtũine nĩ watamarire mwatoka-inĩ Mwathani agocwo wa maitha Wangatia na ndĩ mũhonoku ndĩrenda kũgoca Ngai na rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Ani wa Mũratha featuring Paul Waiganjo. And God will bless you. Rwĩtagwo Kĩhurũko. Okotore mũhuro wa riũa gũtirĩ na kĩhurũko no mĩnyamaro na mathĩna maingĩ nĩtũcarie akwĩhitha gũkũ tũrĩ mũhuro wa riũa gũtirĩ na kĩhurũko
caria akwĩitha na kwakathie gwetha kĩhurũko caria andũ akwĩitha no caririe mũratati Jesu hajarĩria kĩhurũko nĩ koigĩrie getha kĩhurũko caria andũ akwĩitha no caririe mũratati Jesu hajarĩria kĩhurũko haya nĩtũcaria kĩhurũko twendo nao na nitumanagĩrĩria no mabataro mangoro ĩno yakwa no njaririe gwa kwĩita haratakwa rĩa twendo nao na nitumanagĩrĩria no mabataro kĩhurũko nĩtũcaria kĩhurũko nĩtũcaria akwĩitha ona andũ aitũ nĩtũteithanagia na nĩtũrĩ wendo mũingĩ no rĩrĩa mwĩrĩ wakwa waga hinya no njaririe akwĩitha nĩtũteithanagia na nĩtũrĩ wendo mũingĩ no mabataro o ma mwĩrĩ ũyũ wakwa no njaririe kwa kweli nĩtũine nĩkũngũthie gethe kĩhurũko njaria andũ akwĩitha no mũratati Jesu hajarĩria kĩhurũko nĩkũingĩrie gethe kĩhurũko njaria no njaririe mũratati Jesu hajarĩria kĩhurũko nĩtũcaria kĩhurũko nĩkũngũthie gwetha kĩhurũko njaria andũ akwĩitha no njaririe mũratati Jesu hajarĩria kĩhurũko no njaririe mũratati Jesu hajarĩria kĩhurũko thengi mũno wangatia Ngai akũrathime atĩ hatirĩ handũ hangĩ tũngĩona kĩhurũko tiga harĩ Mwathani Jesũ kahinda-inĩ gaka nĩ ka mass choir ithuothe tũrũgame nĩgetha tũinĩre Ngai.
Yagocwo kanitha nĩ kahinda kangĩ ga kũgoca Ngai, na at least he has given us a chance to praise and worship him. Nikio twĩ matigari make koguo tũmũgoce twĩyendeire tondũ nĩatũhete hinya. Tuanze kwa kupiga makofi. Para
atanagoca Ngai kahinda-inĩ gaka tũkũigua tũkĩanĩrĩrwo maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ Elda Kuria. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nisalimie tu kwa hewa. Bwana Yesu asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Amen, amen. Lolocio mũriganĩtie nake ũmwĩre Jesũ nĩ amwendete. Amen, amen. Marĩtwa makwa nĩ Elda Kuria, ngahonoka na ngenda Jesũ. Akoretwo mũrĩithi mwega, karĩithia ngoro yakwa na akamĩtungatĩra, na ngenda twane nake rũgendo rũrũ rwa gũthiĩ matu-inĩ. Nĩ ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũmũnyita ũgeni inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Awa, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire, tũgakena nĩ kũmuona na tũgacokeria Ngai ngatho mũno nĩ inyuĩ mũkire nĩgetha tũgoce Mwathani twĩ hamwe, na tũgetĩkia atĩ ndũkuma gĩikaro gĩkĩ ũrĩa ũkire, no ĩndĩ nĩ ũkuma na kĩrĩa Ngai akũharĩrĩirie. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita ageni aitũ ũgeni, na nĩ ngũria na gĩtĩo mũno wakorwo wĩ mũgeni wĩtĩkire kũrũgama nĩgetha tũkũnyite ũgeni. Kama wewe ni mgeni, simama ili tukukaribishe. Let's appreciate them better. Let's appreciate them. Thank you mũno ageni aitũ, mũikare mũrũgamĩte ũguo. Nĩ tũkwenda kũmenyithia nĩ twendete ageni mũno thĩinĩ wa kanitha witũ wa PCA Karatina, na tũkũmũria na gĩtĩo mũno. Ikarai tu mũrũgamĩte ageni aitũ, tũkũria na gĩtĩo mũno wakorwo mwĩ gũkũ gũikara nĩ twĩtĩkire kwĩyandĩkithia wabici-inĩ citũ cia kanitha, the next building, na wakorwo mũtirĩ gũkũ gũikara nĩ tũkwenda kũmũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani kuma PCA Karatina. Nĩ tũmahũrĩre rũhĩ rwega magĩikara thĩ. Asante sana wageni wetu. No ngwenda kũnyita ũgeni arĩa maratwĩrorera thĩinĩ wa Facebook na YouTube, ona inyuĩ o harĩa mũratwĩrorera mũrĩ, no tũretĩkia Ngai nĩ ekũmũcerera. No ngwenda kuoya ihinda rĩrĩ kũnyita mũhunjia witũ ũgeni, Elda John Mũrage. Karibu sana Elda, nĩ ũkũgĩa na ihinda rĩega rĩa kwaria kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũmũ-welcome wega. Asanteni sana. Elda atungataga district ĩtagwo Neema district, na noyo ĩratũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ ũguo ndagweta tũratongorio nĩ district ya Neema, naguo mũthenya wa Sunday tũgatongorio nĩ district ya Ũtugi, na koguo district ĩyo ĩharĩrie. Nayo ushering mũthenya wa Sunday Gĩthũngũ gĩgakorwo na district ya Shunem, na kĩo Gĩkũyũ gĩgakorwo na district ya Jordan. Koguo icio district cierĩ ciharĩrie, na ushering nĩ open to all the members thĩinĩ wa district ĩyo. No ngenda gũtungata mũthenya ũcio wa Sunday ũmenyithie Elda thĩinĩ wa district icio cierĩ. Mahoya ma district no marathiĩ na mbere, na nĩ ngũria screen matwĩkĩrĩre. Wednesday twĩna district icio cierĩ cithomaga gũkũ kanitha-inĩ mathaa macio ma hwaĩ-inĩ. Thursday district icio igĩrĩ onacio cithomaga gũkũ kanitha-inĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ. Friday twĩna district cigana ũna ũguo ciandĩkĩtwo cithomaga gũkũ kanitha-inĩ hwaĩ-inĩ mũthenya wa Friday. Next slide please. Mount Zion mathomaga kũrĩa Mũthwa kwa Mr. Mashira. Peniel na Shunem mathomaga gũkũ kanitha-inĩ mathaa macio ma hwaĩ-inĩ. District ya Tumaini ithomaga harĩa Blue Valley, AP Chapel. Shalom ithomaga Mũthwa, nayo Bethlehem igathomagia Kairo. No tũramũria na gĩtĩo twĩtĩkire gũthiĩ mahoya ma district nĩgetha tũgĩ-support elders arĩa maratungatĩra district icio hamwe na kanitha witũ. Na no tũkũria na gĩtĩo wakorwo ũndũ wĩyandĩkithĩtie thĩinĩ wa district, ĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia wabici-inĩ citũ. Registration nĩ ĩthiaga na mbere every Sunday, na nĩgetha kanitha ĩhote gũgũtungatĩra ũrĩa kwagĩrĩire wĩ thĩinĩ wa district.
tunakimenyithia kuma gwi church school ministry kana children's ministry. Ni maroria ciari magatuhe ciana ciao muthenya wa Wednesday ni holiday koguo ciana cigakorwo mucie ni Kenyatta Day. Sorry itagwo Mashujaa Day ni yacenjirio na nigetha ciana ici cikorwo na kahinda ga kwĩharĩrĩria ni undu wa kiumia kiao, na koguo aciari mugetikira gutuhe ciana icio kwambĩrĩria mathaa 8. Na no turenda kumenyithia ciari ati irathi cia church school cihana ta ũũ: aria mena ciana cina miaka 3 nginya miaka 6 icio tuciitaga baby class na mathomagira kuria Commonwealth Guild. Na koguo woka na mwana waku itikira kumu-escort nginya kirathi ni ugukora mwarimu na ni guthoma o wega, na thutha wa service tugakuria na gitio itikire kuoya mwana ucio. Ici ni ciana iria cie baby class up to grade 1, na koguo no makorwo matari na umenyi wa kumenya hari uri, koguo ni turamuria na gitio mwitikire kumatwara kirathi na kumwoya thutha wa service. Kirathi kia middle githomagira guku kwa mutungatiri iguru ya afisi ya mutungatiri, na seniors mathomagira he kirathi gikure iguru wa kanitha ya youth, ko ni ku senior class ithomagira. Na koguo ciari munyite hau ni undu wa kumindistera ciana icio citu. Na still no turamenyithia ciari aria mena youth mĩciĩ. Ni tukoragwo na service ya youth every Sunday, na koguo gutiga mwana waku muciĩ wakorwo ni mu youth, turehe mwana ucio nigetha tumuthomithie kiugo kia Ngai every Sunday. Tunakimenyithia kingi kuma kwi muhunjia witu wa parish evangelist. Ni aramenyithia aria othe maroka kirathi gia catechism. Kirathi kiu gikoragwo every Wednesday kwambĩrĩria thaa 11, na ni aramuria na gitio mwitikire kuiga mathaa na mundu oke na karamu, buku ya kwandĩkĩra na Bible. Kimenyithia kiu kingi ni kuri arume othe. Arume othe ni kanitha na parish ni iraharĩrĩria dinner with a message ire gakorwo muthenya wa Saturday ya mweri 30 ne gakorwo guku kanitha-ini, na ikambĩrĩria thaa 9 cia muthenya nginya thaa 2 cia utuku. Koguo wako imundurume ndukanage guka this life changing event muthenya ucio wa Saturday ya mweri 30. Ni turacokerio ngatho ni family ya Lucy Jigwa and family. Ni maramucokeria ngatho ni uria muramanyitiriire riria marehereirwo ni umwe wao, na makauga Ngai amurathime na mwike wega. Kimenyithia kiu kingi ni twamumenyithĩtie uhoro wa construction ya canopy, na ino yari project ya arume othe. Nitũrenda kumenyithia kanitha arume ni mahotete ku raise 200,000 ni undu wa kwambĩrĩria wĩra ũcio, na tondu construction yo ni gubatara close to 500,000. Ni tuharĩrĩirie mini fundraise mweri 31, ni Sunday ya mweri 31, na nigetha tuhote gukorwo tukiambĩrĩria project hiyo. Arume othe tugakorwo turi ageni, na still ni tuku request ladies, our sisters, kindly ona inyuĩ mwitikire gu support arume thĩinĩ wa project ino hĩndĩ ĩyo ya mweri 31 gugakorwo gwi Sunday, na turetikia ati uhoro ucio ni ukuhotekeka for the glory and honor of our God. Kimenyithia kia mwisho pio ni kuma kwi timu ya health kana health committee board. Ni iracokeria kanitha ngatho ni uria mamanyitĩrĩire muthenya wa Sunday hĩndĩ ĩrĩa mararĩ na kiumia kiao, mukimahe indo cianyu, na ni marauga ni mahotete ku raise mbeca cia kuriha nginya cess
na guthi na mbere na activity ciao thĩinĩ wa mwaka wa 2021 2022 na koguo mũigo mũrĩ acokerie ngatho mũno na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ũcio nĩguo mũico wa mandĩra maitũ kĩroko gĩkĩ kĩega. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ nĩ tũthiĩte oro wega kahinda-inĩ gaka nako nĩ kahinda ga kũhoera ciana tũgĩtongorio nĩ Elder Jaga. Jaga wa mugo na nĩ nyenda Jesu Kristo nĩ tondũ wa kũhonokia. Rĩu tũkwamba kũrũgama ũrĩa wĩtĩkio nĩgetha tũcoke tũhoere ciana. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe twamũmwe mwathani witũ akinyario hĩndĩ ya Poncio Pilato Bwana sifiwe. Reke tũgĩe na ciana igĩrĩ, kamwe haha bari present arĩa angĩ ngetiguo. Bwana sifiwe. Ciana igĩrĩ iria kũhota kwĩrehe, possibly a girl and a boy. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, dear Lord, I want. Oh, when the saints go marching, oh, when they bow down at His name, oh, when they bow down at His name, dear Lord, I want to be amongst the number. Oh, when they bow down at His. Rekei twambarie moko ma kĩrathimo tũrathimithie ciana citũ. Funga macho tuombe. Nĩ twakũgatha Ngai witũ na twagũcokeria ngatho tondũ Ngai witũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku. Gatagatĩ ka maũndũ maingĩ Mwathani nĩ tuonete guoko gwaku gũkĩrutithania wĩra hamwe na ithuĩ Mwathani. Tũkuonete Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũgĩtũhe gĩa kũrĩa na ũgĩtũhe gĩa kũnyua. Tũgakuona Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũgĩtũhumba nguo. Tũgakuona ũgĩtũrũĩrĩra mogwati-inĩ ma mĩrimũ na ma mĩthemba ĩrĩa ĩngĩ yothe Ngai witũ. Nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩkĩo twaũmbũra wĩ mwega na nĩkĩo twaũmbũra wĩ mwĩhokeku na twauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twakũhoya Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũtwohere mehia na mahĩtia maitũ mothe marĩa tu ũngĩtwona namo Ngai ithe witũ wa matu-inĩ mangĩtũma kũigua mahoya marĩa tũkũhoya kĩroko gĩkĩ. Twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu ũtũthambie na thakame ya Kristo Jesu na nĩgetha tũtuĩke etĩkĩrĩku nĩwe Mwathani. Na nĩkĩo mahoya marĩa tũkũhoya haha wĩtĩkĩre kũigua na wĩtĩkĩre gũtũhingĩria Mwathani. Tũragũkaĩra nĩ tondũ wa ciana citũ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ. Atĩ Ngai ithe witũ wa matu-inĩ ũngĩtuĩka mũteithia wa ciana citũ rũgendo-inĩ rũrũ rwa mũtũrĩre. Twakũhoya Mwathani ciana citũ rĩrĩa ciaumagara ciathiĩ ũgakoragwo ũrĩ hamwe nao mamenyereire no magĩtĩire. Arĩa tũtatũranagia nao me cukuru na angĩ mawĩra-inĩ Mwathani. Guoko gwaku kwa ũgitĩri nĩkuo tũragũthaitha wĩtĩkĩre gũtambũrũkia igũrũ rĩao Mwathani. Na nĩkĩo caitani na ndungata ciake ndakanahota gwĩka ciana citũ ũũru. Kũrĩ ingĩ nini Mwathani ta ici ciarehwo mbere ya kĩgongona Ngai witũ na nĩgetha irũgamĩrĩre iria ingĩ Mwathani. Twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu ona ciana ici Ngai ithe witũ wa matu-inĩ citungatĩre. Guoko gwaku kwĩna hinya Mwathani. Tũragũthaitha atĩrĩrĩ Ngai witũ wĩtĩkĩre kũmanyita na guoko gwaku Ngai na nĩgetha ũmatongoragie maũndũ-inĩ mao mothe.
aria me cukuru mwathani etekera kumohigia Ngai witu aria Ngai ithe witu wa matu-inĩ matathiĩte cukuru marĩ moko-inĩ ma manyina mwathani na maithe twamahoera Ngai ithe witu wa matu-inĩ onao kũmenyerwo na kũgitĩrwo nĩwe na arĩa andũ mathũkagia ciana Ngai nĩ twaregana na andũ acio harĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu aria marathagĩra ciana ũũ nĩ twamaregana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Kristo Jesu aria maiyaga iria ingĩ mwathani na angĩ makoraga na angĩ makanyarira nĩ twarega ũguo na thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nacio ciana citũ ciothe mwathani twacihumbĩra na thakame ya Kristo Jesu na nĩgetha Shaitani na ndungata ciake ndakahota kũmeka ũndũ ũrĩkũ kana ũrĩkũ mũũru mwathani gatagatĩ ga ciana citũ mwathani nĩ tũkwenda warahũre andũ mena hinya mwathani bũrũri-inĩ ũyũ nĩ tũkwenda warahũre andũ a bata bũrũri-inĩ ũyũ mwathani twagũthaitha warahũre marataarĩ kuma ciana-inĩ citũ arahũra mainjinia kuma-inĩ ciana-inĩ citũ arahũra arutani Ngai ithe witũ mwega arahũra nurses Ngai ithe witũ wa igũrũ arahũra thigari Ngai ithe witũ wa igũrũ cia kũgitĩra bũrũri ũyũ arahũra ateti arĩa megũteta na njĩra ya ma Ngai ithe witũ wa matu-inĩ na wahũri biacara arahũra kuma kũrĩ ciana citũ angĩ macihũrĩire national na angĩ international Ngai witũ ndũkanareke ciana citũ igatuĩka cia kũũra ona ũmwe mwathani twamanengera na moko-inĩ maku nĩgetha mwathani Ngai ithe witũ wa matu-inĩ iroto iria marotete na ingĩ maroteirwo nĩ aciari ciothe ituĩke cia gũkinyanĩra mĩtũrĩre-inĩ yao na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo mũhonokia witũ twahoya amen amen. Nĩ wega nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte kahinda-inĩ gaka tũgũthiĩ gũthomerwo kiugo kĩa Ngai na readings cia mbere ithoma rĩa mbere rĩ kuma thĩinĩ wa Ayubu 1:8 kinya 21 narĩo rĩa kerĩ nĩ Samuel 30:1 nginya 6. Bwana asifiwe. Ithoma rĩa mbere tũkũrĩona ibuku rĩa Ayubu chapter 1 verse 8 to 21. Ayubu 1:8 tũrutie 8 tũkinyie 21 no tũtwarane tondũ ndaigua ta muonete rĩtwa nĩ James Ngari. Nake Jehova agĩcoka thĩ ningĩ gũceranga kuo o handũ ha nake Jehova agĩcoka akĩũria Shaitani atĩrĩ, nĩ ũroranĩtie ũhoro wa ndungata yakwa Ayubu ũkona atĩ kũu thĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhana take na gũtuĩka nĩ mũndũ ũtarĩ ũcuuke na kũrũngĩrĩria nĩ mũrũngĩrĩru mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai na agathemaga maũndũ marĩa moru. 9 Hĩndĩ ĩyo Shaitani agĩcokeria Jehova akĩũria atĩrĩ, kaĩ Ayubu rĩ kaĩ agĩtigĩrĩte Ngai o ũguo tũhũ ithe ti kũmũirigĩra ũmũirigĩire mĩena yothe nyũmba yake ona indo ciothe iria enacio. Kũrathima nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko make na ũhiũ wake ũkawĩingĩhia thĩinĩ wa bũrũri. 11 No rĩrĩ rĩu tacoka ũtambũrũkie guoko ũhutie indo ciothe enacio nake ndarĩ hingo ategũkũruma o ũthiũ-inĩ waku. Nake Jehova akĩra Shaitani atĩrĩ, indo ciake ciothe nĩ ndaciga moko-inĩ maku no we mwene rĩ menya ũtambũrũkie guoko ũmũhutie. Nake Shaitani akiuma hau ũthiũ-inĩ wa Jehova. 13 Na gũgĩkinya atĩrĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa ariũ na airĩtu ake makorirwo makĩrĩa na makĩnyua ndibei nyũmba-inĩ ya ũrĩa mũkũrũ wao, atĩ gũgĩũka mũkinyia mbu agĩkora Ayubu akĩmwĩra atĩrĩ, ndegwa ikorirwo ikĩenja na mĩraũ nacio ndigiri iho ikĩrĩa hakuhĩ nacio. Asabea maciarahũra mataha nacio ndungata rĩ nĩ kũũraga
maciũragire na ũũgĩ wa rũhiũ, no niĩ nyiki ndahonoka na ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. 16. Hĩndĩ ĩyo atananina kwaria hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga, mwaki wa Ngai nĩ wagwa umĩte igũrũ, wacina ng'ondu ona ndungata wanina buru, no niĩ nyiki ndahonoka ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. O kahinda o kau ũcio atananina kwaria hagĩũka mũndũ ũngĩ akiuga, Akalidei meyũmba mbũtũ ithatũ matharĩkĩra ngamĩĩra mataha, nacio ndungata maciũraga na ũũgĩ wa rũhiũ, no niĩ nyiki ndahonoka ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. 18. Ningĩ kahinda o kau hagĩũka o ũngĩ akiuga atĩrĩ, ariũ aku na airĩtu aku nĩ kũrĩa mekũrĩaga makĩnyua ndibei nyũmba ya ũrĩa mũkũrũ wao. Na rĩrĩ, hĩndĩ o ĩyo guoka rũhuho rũnene rwoima na werũ-inĩ rwahũra nyũmba ĩyo ituri ciayo ciothe 4, nayo yagwĩra ciana na ciakua, no niĩ nyiki ndahonoka ndagĩũka gũkũrehera ũhoro. 20. Hĩndĩ ĩyo Ayubu agĩũkĩra agĩtehũranga nguo yake ya igũrũ, ningĩ akĩenjwo mũtwe, agĩcoka akĩgũithia thĩ akĩinamĩrĩra Ngai akiuga atĩrĩ, ndoimire nda ya maitũ ndĩ ũtheri na ngacoka kuo ndĩ ũtheri. Nĩ Jehova waheanire na nĩ Jehova wacokera, rĩĩtwa rĩa Jehova rĩrogocwo. Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru. Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Samueli wa mbere gĩcunjĩ kĩa 30 kamũhari ka mbere nginyaga 6. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Nyoka bwa Ndĩritũ na ndĩ mũhonoku. Samueli wa mbere gĩcunjĩ kĩa 30 kamũhari ka mbere nginyaga 6. Tũtwarane hamwe. Na gũgĩkinya atĩ Daudi na andũ ake makinya Zikilagi mũthenya wa 3 Amaleki magĩkorwo matharĩkĩte mwena wa gũthini ona Zikilagi na makahũra Zikilagi makarĩcina na mwaki na magataha atumia na indo ciothe iria ciarĩ kuo, iria nyinyi ona iria nene, no matioragire mũndũ ona ũmwe, no nĩmamagwatire mĩgwate magĩthiĩra. Verse 2. Na rĩrĩa Daudi na andũ ake magĩkinyire itũũra rĩu rĩao magĩkora rĩcinĩtwo na mwaki, nao atumia ao na ariũ ao ona airĩtu ao magatahwo. Hĩndĩ ĩyo Daudi na andũ arĩa marĩ hamwe nake magĩkĩanĩrĩra makĩrĩra o nginya makĩaga hinya wa gũcoka kũrĩra rĩngĩ. Nao atumia a Daudi erĩ, Ahinoamu ũrĩa warĩ Mũjezreeli na Abigaili ũrĩa warĩ mũka wa Nabali Mũkarimeli marĩ atahe. Na Daudi agĩkĩnyarirĩka mũno nĩ gũkorwo andũ arĩa mamũrũmĩrĩire nĩ macirĩrĩire kũmũhũra na mahiga nyuguto, nĩ ũndũ ngoro cia andũ acio othe nĩ ciaiguĩte kĩeha mũno, mũndũ o mũndũ nĩ ũndũ wa ariũ ake na airĩtu ake. No rĩrĩ, Daudi nĩeyũmĩrĩirie nĩ kwĩhoka Jehova Ngai wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani, rĩĩtwa rĩake rĩamũrwo na rĩgocagwo. Amen. Tũkũrũgama na igũrũ tũharĩrĩrie ngoro citũ nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai na kũruta rwĩmbo rwerũ namba 283 thĩinĩ wa nyĩmbo iria njerũ. Magerio nĩ maingĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ, tũrĩ rũgendo-inĩ na no tũkona no tũtigĩtorio. Ana
macio nimo mahoya maitu ona meririria ma ngoro citu uhoro wa gutwikania kiriti Ngai na ngoro citu ni ikenete na ikuirwo ni wega waku ni kumenya tuli makiria ma atoria Mwathani regardless ya bara iria ciothe turacemania nacio regardless ya magerio maria mothe turacemania namo ona mathina thiini wa rugendo ruru twitite rwa mukristiano Ngai kiugo giaku kiraturirikania ati we uri mwihokeku na kiugo giaku ni na ameni kuri ari othe maikaraga makwihokete Ngai na nikio ratwira ati ndugatutiganiria ona tukikagerera mukuri we ndumata ya gikuo o kana tuhobokanio ni njui o kana tugerekerio mwaki-ini tutikanunga ndogo ni tondu we uri hamwe na ithuĩ gutugitira na ku make sure ni twahotana thiini wa rugendo ruru Ngai riu Mwathani nitukite thiini wa nyumba ino yaku Ngai oguo tutarie no gatwamukira no ni twahoya tukiuma nyumba ino Ngai tume turi na kindu kiria gukorwo twariirie kiria gukorwo twikwipite nakio gia ku face the future that is ahead of us, oh God. Mwathani ni ngutigwo nugamite ndahoya uhe hinya wa kwaria kiugo giaku Ngai wa mbere utherie na thakame ya Jesu Kristo utherie meciria makwa utherie ngoro yakwa na mwiri wakwa ona rurimi rwakwa rutherie na mehia maria ingikorwo ndanakwihia miakwa yakwa yothe Ngai ugwate kundekera na nigetha uhuthire ota kindu kibata thiini wa nyumba yaku Ngai. Mwathani ukiariria ciana ciaku Ngai niyo nani ni ndahoya kwaririo ngoro-ini yakwa Ngai nigetha ona kiugo kiu Mwathani gikimateithia ona ni kindeithia horo wa gukinyukia rugendo ruru Mwathani niwe twirigireire na niwe twetereire na ni ndanyia muno makiria Ngai ni njage kuoneka ero ndage kuoneka murage age kuoneka Ngai indi we wonekane thiini wa service ino Ngai na tukiuma kanitha-ini ino Mwathani tuthie tukiganaga wega no tugi waku na kiugo kiria watwariria nakio Mwathani twakugoca na ni twagutia ari othe managweterera matiri maconoka kana makahotwo tutiguconoka na tutikuhotwo tondu ri mwena witu thiini wa Jesu Kristo twahoya na ni twacokia ngatho amen. Turira Jesu rohi tuikara thi. Thank you so much. Mwathani arogocwo salimie tu. Bwana asifiwe. Ginya andu aria mari kuria iguru menye riria muri kuria iguru mugakinya iguru mbere itu no na ithu tukirutaniria tukimuhitahite. Mwathani arogocwo. Draupu ni muranjigua wega aria mari kuria iguru na utuika ningio kwina thina wa sound kiasi ni muranjigua. Bwana asifiwe. Ni ona mo matira respond koguo ni tukwenda gwiciria horo ucio njuge maritwa makwa ndika ni maritwa kana ni ritwa ni John Murage wa Wanjohi na Jesu ni Mwathani na muhonokia wa ngoro yakwa wega wake ni ujiganite ni atwaranite hamwe nani na ni ngenete niwe ni guikarania hamwe nani na kuhonokia hamwe na family yakwa. Ndi muthuri wa kanitha thiini wa PC ino itu ya Karatina na ni ndongoragia district ria monire tukiina wega twetagwo Neema district muturira ikaruhikega. That is good. Ni ona ithu tukiigua tuli okuo nigetha tukiigua tuli okuo rona ithuĩ na coincidentally ni ithu twakihetwo muthenya wa umuthi gutongoria na riu nake mushungaji muthenya wa Friday aranjira ndiharirie sermon ya muthenya wa umuthi ndirakiuga na ni gwoka wega ati tutute mawira mari mothe na ni kirathimo. Mwathani arogocwo. Riu undu uria ukingenirie wa district ni uria tu maingi
no ndakirikia kumenya ni gukoragwo na ka program aria andu mokaga mahoya ko tukaga mahoya uguo muigwa Heroda kuria kianirira haha thii muke mahoya nigetha tu support kanitha na tu support Heroda kugikorwo gwi kwega muno no riu ngwiciria mo marikanagira tugoka Thursday tugoka Wednesday no aciake magatira tugoke wengi riu tutigiganaga uguo riria tukite no korwo muokaga uguo mugukite kuina ndoi mugikorwo muri andu ega no muri ega ona riu mwathani arogocwo tumahurire ruhi ringi am humbled na ndimwendete twititwo tutungate and ni tukorio kiuria ni mwathani uria turatungata riu service ino ya Gikuyu ni ikoragwo iri njega ndihana ya Githungu mumenye Githungu giokire na muthungu rimwe riu mundu ni akoraga kiuga kwendaga kuga past tense agakiuga ki present tense na mwalimu wa Githungu ari haha na ni aingi kwanja riu rimwe Githungu na riria ringi ukegumira muno getha haria kiugo gia Githungu koragwo hithite nigetha kiume riu koguo ya Gikuyu na matithekaga andu a Githungu matithekaga mako mari ever serious no ni ngugikena tondu kiugo kia Ngai no giingiraga thiini wanyu no riu nyendamurora uguo twatua kuina ni turaina tuka dance wega biu na tukaigua yes turi thiini wa presence ya Ngai mwathani arogocwo mwihurire ikaruhi orona inyo muri okuo onake riria muhunjia wa loko riu ni muhunjia wa loko ti muhunjia wa Githungu ni muhunjia wa loko wa guku o uria tuturaga o murage ore muturaga nake riu onake no akire privileges ciake na no akire tu challenges twake riu ugakiona maundu ni mega riu ta Gikuyu ni merutaniria muno ni ndaheo kagacibu Githungu ni werokamirwo wega muno ugatiuma kagacibu tondu ni andu a Githungu andu astarabu mwathani arogocwo Bwana asifiwe riu koguo inyue mwitikire mucanjamuke ngoro cianyu nigetha kiugo kia Ngai kiingire muhunjia ore watuhunjagiria Sunday dikan Sunday no kan Sunday wengi madam ura umite muhunjia wa mutungatiri wa ICK atwirire ona kanitha eno uguo ri thaka areciria noguo ngoro citu iri thaka mwathani arogocwo na ndireciria ona nani noguo no ndu ucio kuri andu maturaga matwiraga uguo riu ni nani noguo ngwiciria uguo ndirona mucanjamukite noguo ngwiciria kiugo kia Ngai gikumucanjamura muno makiria thiini ngoro-ini cianyu mwathani arogocwo ni ndarikia horo ucio na ni ndakena riu ri tuingire kiugo-ini kia Ngai na tuguthie na ihenya tondu mathaa matire mwena witu na ni tugukenda kurikia o uria kanitha gikoragwo itwathite twathomerwo mathoma maitu wega muno na ni athomia itu mathoma wega biu na Ngai thank you so much ni guthoma Gikuyu fluently thiini wa ibuku ria mbere ria Ayubu Job 1:8 nginya 21 na ria keri 1 Samuel 30 kuma 1 nginya 6 na ni twathomerwo wega nayo guiding verse iria tuma nayo ikumaga thiini wa ibuku ria Psalms kana Thaburi 11 muhari wa 3 na Githungu ni kuga ati riria thingo cingeinainithio aria ehokeku mekaga atia kana mathiaga ku nayo thimatu na Githungu ni kuga ati riria thingo cingeinainithio aria ehokeku mekaga atia kana mathiaga ku nayo thimu iria nyuma nayo riu munjitikirie tondu sermon ino ngwandikite na Githungu na hindi wengi ni turigia na mutafauri ngathoma na Githungu nake agatafaura na Gikuyu munjitikirie koguo nguthoma uria ngumiandikite ngugite theme iria nyuma nayo ni when all things fall apart riria maundu mothe maharagana ri mukristiano ekaga atia when things fall apart when everything falls apart riria maundu magwa kana maharagana makuri ucio mukristiano ri tondu turariria kristiano tukite thiini wa kanitha no tondu turi kristiano ri twikaga atia na nikio Thaburi 3 muhari wa 11 11 muhari wa 3 iroria na ningwenda ningwenda kumithoma oro ringi kaindiri Thaburi 11 muhari wa 3 no Githungu Gikuyu ni kiritu Gikuyu na mwaigua nikio twaragia nikio mo kiritu gukira Thaburi 11 muhari wa 3 irauga atiriri ngoro aka ni twekirirwo screen ini gitina kia nyumba gigithalagio ri aria athingu mekwihoterera ki when the foundation is shaken what will the righteous do riu muthenya wa muthi
iyo nio thimu iria hetwo ni kuri situations nyingi kana mathina maingi matukoraga kana magerio ona kana mbara reke ndicite mbara nyingi ciukaga thiini wa muturire uyu igatuinainia na igatuthuka na ikainainia foundation yaku na foundation yaku nekorwo iri maundu maingi taru tukiaria horo wa nyumba eno guo muramiona foundation yayo ni pillars ici turona kuu gatagati na ingeire guku miena-ini icio nicio inyitireire nyumba eno ati nyumba eno kuringana na foundation yayo niwe ngeditamine nyumba ĩyo guthie ngoroba cigana uraihu na iguru o ria foundation iri more strong no gwe ngihota gwitiria uritu wa nyumba nene na no guo rona ithue muthenya wa muthi tondu ithue tukiria Kristiano uria foundation yaku iri thiini wa Kristiano the more stronger you are thiini wa Kristiano no guo ngihota gwitiria mbara nene na mbara nyingi iria ciukaga thiini wa muturire uyu no rimwe ni gugikora mbara ni ciukire riu okoni ta ithue sorry nikahoma okoni ta ithue turi athuri a kanitha mbara ikauma hari ithue gatagata-ini gaitu ukona muthuri wa kanitha ni emunya ona ndagacoka ringi mbara cikaingira thiini wa kwaya ukona andu ni memunya wa praise ni memunya thiini wa district o kavara kanini ucio wora ni kuringana na strength yake na witikio wake nikio mundu ucio akaigua ndingihota gwetiria agathie no aria makiragiriria mwathani ni atuikaga wa kumahotanira na mbara no nginya tukona twi muhuro uyu wa riua that be assured gutire hindi ugaikara thi uguo uge muturire waku ni mwega na muturire waku ni uguthie wega straight no ngiwona uri straight no agirire onawe kiuria koguo there are so many things iria ciukaga cie mbara no riria cioka ri twikaga atia ni hari karugano kaheanagwo na ni ngugite githungu-ini ndie kana ni kama kana ni gako geki ndana gikaigua na ndana gigathoma ndege ikiuma thiini wa bururi ungi tuge ta Europe na irenda guthie thiini wa America ni guthiira kundu kwina iria inene kiria kinene muno kia mai kia ocean na riria ndege yo yari gatagata-ini ka iria mundu gwitwo pilot ni anjiriirie kuona thina ndege yo ina mathina mayo na akiariria andu maragirio na to speaker ario hari ari thiini to speaker tugikianjia gukiaria agikira andu ni ngwenda kumwira kaundu gatare kathie wega thiini wa ndege eno no imagine ndege ithiagira rera iguru ndithiagira thi nyumu ta ithue kana ta ngari ni kundu rera-ini it is amazing uria irathie niu akimera riu kuma ndagika ta 10 ithirire uguo ndege eno ethondeketwo na injini guthie na injini igire na injini ciacio igire ni ifirire koguo ena injini 4 no injini ciacio igire ni ifirire agicoka akimera ungirora mwena wa right injini ire ri ithagu-ini riria ni mukuona nayo ni rakana mwaki koguo tutiramenya uria guguthie no mutikamake ni turageria gu control uria guguthie na mbere agicoka ningi akimera na mwena uyu ungi injini ya mwena uria ungi nayo ni thukire ndiraruta wira no na ithu ni turi amazed uria ndege eno yagite kugwa no guthie rathie agicoka akimera na mungirora ndege-ini hau gatagati haria gatagati nigeire na mwatuka munene muno uri hau such that mundu ina maitho wega ni arona mwatuka ucio akona iria kuria thi uria rihana akimera no turi amazed ndiratuika no tuguthie na mbere na gutake care na kumenyerera mioyo yanyu gutiri ndu muguthie no ririkane andu a mari riera iguru aicoka akimera ninge taikiai maitho kuria thi thiini wa mwatuka ucio murona na aria mari ndirica-ini ni mukuona kaboti kari kuo na kaboti kau ni life saver gaikirio kuria na kaboti kau kari na pilot uria gutwaraga ndege eno riria onire ni guguthuka we amunyoka athie oro kuria no mutikamake ndege no irathie mwathani arogo ucio amwe aitu twahota gukorwo tuhana thiini wa muturire twahota gukorwo tuhana passengers acio mari thiini wa ndege iyo no matire ati marona maundu ni maharaganite but the amazing thing no ati muturire no urathie na mbere mwathani arogo ucio bwana asifiwe muturire no urathie na ki regardless of the situation oria wothe kuhana na mathina maria matukoraga ni maingi muno wa mbere ni tukoragwo ta for example ta finances ugakorwo nduri na mbia nduraruta wira no ndurona kia kuria
okone finances ni maroni ni maya makoingatithio gutire bengi tararingaringa gutire ngumbaco ya ngurubu tararingaringa gwaku gutire sako tararingaringa gwaku ni tondu wa roni ura maguikariire school fees ni iremire kurihika ona ni kurigwo rarigwo ni uria ogwika tondu nginya gya kwendia nduri aria angi ni families ici mwathani atuhete tondu ni Ngai watuheire muthuri na mutumia ni kuremire guikarika ni matiganire muthuri maybe no arari breadwinner riu ni arigwo wina ciana ugucieka atia the yaku ni ya clash but the amazing thing muturire na urathie na mbere mwathani arogocwo na nikio rugano roro twathoma rwa mbere rwa mundu gwitwo Job Ayubu ni agereirio maundu-ini mari maritu muno na Ayubu haria kiambiriria-ini ungithoma Ayubu 1:1 nginya hau twambiriria 7 kuma hau 8-ini ni ukoigwa Ayubu kwambiria kwirwo tena ni kwari hindi imwe ni kwari na mundu wari munene thiini wa mwena wa irathiro ndikana wa irathiro kana east mwena wa east mundu wetigirite Ngai na ni ari na strong ciake na pillars ciake foundation ciake ni ari nacio na maundu hindi yo ndiraria maundu macio ni ndirenda wone ati okorwo ni family yo yaku iyo niyo foundation yaku muthuri waku okorwo niwe ugusapraga ucio niwe foundation okorwo ni wira kuria wandikitwo uyo niyo foundation yaku business iri ohuraga imagine nduhuraga biashara yo huraga ungikaga atia iyo niyo ndirenda kwaria uhoro wayo iri business yaku maybe ginya ni kuria wandikitwo maundu maria we wikaga ginya bururi toyo witu tuli naguo wa Kenya it's our foundation na kanitha teno itu it's our foundation of our faith na riu mundu gwitwo nake Ayubu ni ari na foundations ciake wa mbere ni etigirite Ngai ni etigirite mehia ari mundu muthingu na murungereru ari mundu ari munene muno ari mundu ari mutongu ari mundu ari na ũgima wa mwĩrĩ ari mundu aiyũrĩtwo ni ũngai ririkana ati ciana ciake ciarĩkia kũgĩa na get together ni acokaga guthie keheri-ini agathĩnja kana ageka igongona rĩa kũmatherithia matigakorwo ni marumire Ngai matekũmenya kana makimenyaga na ningĩ ngĩrĩkanĩro nĩ gĩkugaga atĩ Ayubu ni airigĩirwo ni Ngai koguo Ayubu arĩ na strong points ciarĩ nyingĩ muno na foundation ciarĩ nyingĩ na ciarĩ njega na hau kĩrĩkanĩro nĩ kiugĩte thĩinĩ wa irathĩro gũtiarĩ mũndũ ũngĩ warĩ munene kũmũkĩra he was the greatest man na akĩrĩ mũndũ habo no rĩmwe araika Ngai magĩthiĩ kũrĩ mwathani nake shaitani akĩingĩrĩra oro hao na rĩrĩa akĩũririo uma kwa akiuga nyuma kũriũnga thĩ akĩũrio nĩ wona ndungata yakwa njĩhokeku na thingu na ĩnyendete nĩ wamĩona atĩa akĩũrio nĩ shaitani kaĩ ũĩ mũndũ ũcio akwendete hatarĩ gĩtũmi akwendete tondũ nĩ ũmũtongetie nĩ ũmũirigĩrĩire nĩ ũmwĩkĩte maũndũ mega nikio akoragwo akwĩhokete na akwendete akĩra shaitani akĩra Ngai tageria kũmũtunya indo icio wone nĩ akũgarũrũka nĩwe no nake Ngai tondũ nĩ amenyaga ngoro ya mũndũ na Ngai ndathuthuragia o ũguo na nja toguo tũroraga Ngai aroraga ngoro ya mũndũ thĩinĩ Ngai nĩ athuthurĩtie ngoro ya Ayubu na akona ngoro yake ndĩrĩ harĩ ũtonga ũyũ wake ngoro yake ĩrĩ ho harĩ we agĩkĩra shaitani nĩ ndakũhe rũtha thiĩ wanange indo thiĩ ũhutie indo ciake no ndũkahutie ngoro yake kana mwĩrĩ wake ndũgaciĩhutie rĩu nake mũndũ gwĩtwo shaitani rĩu nĩho twagĩthoma agĩgĩũka kahinda gagĩgĩkinya rĩrĩa anake ake mathiĩte get together ti hĩndĩ get together ciambĩrĩria ciarĩ oro kuo anake arĩa mathiĩte kũrĩra kwa ũrĩa mũnene mũkũrũ na mageta arĩa a nyina atatũ rĩrĩa makenete ũguo nake Ayubu akĩrĩ o harĩa aikarĩte nĩrĩo ndũmĩrĩri cianjirie gũka ciumanĩte thutha anga ũrĩa tũkũrĩithagia ndegwa nĩcioka nĩciaiywo mĩkora nĩyoka yaciya mwaki wa Ngai nĩwauma na igũrũ woka wacina rũhuho rũnene nĩrwoka rwahũra nyũmba ĩrĩa andũ mekũkenagĩra na othe nĩmakua niĩ ndatigara nĩgetha ngũkinyĩrie ũhoro ũcio na rũgano rũu ruothe nĩtwarũigua ũrĩa rũthiĩte no harĩa mũico-inĩ mũndũ gwĩtwo Job Ayubu rĩrĩa onire ũrĩa wothe gwathiĩ na mathĩna make mothe nĩ mathira na kana indo ciake ciothe nĩ ciathira athire akĩinamania mũtwe wake thĩ akĩra Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo niĩ ndaumĩte gwaku itarĩ kĩndũ ona ngacoka gwaku itarĩ kĩndũ rĩtwa rĩaku rĩrogocwo akĩenja kĩongo na akĩhaka mũhu na akĩnyihia ũngĩthoma chapter 2 rĩrĩa shaitani onire Ayubu
Ayubu ndanatiganĩria Ngai, acokire kũrĩ Ngai akĩmwĩra mũndũ ũyũ ndangĩgũtiga nĩ tondũ nĩ ũmũhete mwĩrĩ mwega. Shaitani bado chapter 2 agĩthiĩ akĩhutia mwĩrĩ wake ũkĩanjia kũgĩa na ironda, akĩanjia kuoya ikonia kumuthage. No ngoro ya mũndũ ũgwĩtwo Ayubu ndĩeherire harĩ Ngai, yatũrire harĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa mbere he kĩũria kĩmwe ingĩkũria kana ciũria igĩrĩ. Rĩu erĩ Mwathani arĩ igũrũ rĩ, tondũ araika no macemanagia gĩtĩ-inĩ gĩake rĩ, arutaga ũira, angĩruta ũira ũrĩkũ gũkũhusu we mwenyewe. Orie Shaitani atĩrĩrĩ, nĩ wonaga ndungata yakwa ĩgwĩtwo Mũrage, ũmĩonaga atĩa? Ngai angiuga atĩa? Atĩ ũcio nĩ Ngai augire ũhoro wa Ayubu nĩ mũndũ mwĩhokeku na mũndũ mũthingu, mũndũ nyendete, mũndũ ũthũire mehia. Ngai angiuga atĩa? Nĩ atĩa Ngai angiuga? Wa kerĩ kĩũria kĩngĩ gĩa kerĩ rĩ, kĩu wĩcokerie, ona gĩkĩ kĩngĩ wĩcokerie ũkahora ngoro-inĩ yaku. Mathĩna ta macio mothe makorire Ayubu rĩ, mangĩgũkora mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kĩu wĩnyitĩire gĩthiĩ rĩ, kĩu ugaga nĩkĩo gĩaku kĩũmagare na gĩthiĩ rĩ, mũthuri kana ito kana ciana, na ti kĩmwe, inyitwo ciothe ithire na iharagane rĩ, ũngĩka atĩa? Ũngĩrespondi atĩa? Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Tũrĩ ũndũ ũmwe. Ithoma rĩa kerĩ twathoma ũhoro wa karũgano ka Daudi. Daudi arĩ mũthamaki na nĩ ambĩte gũthiĩ, hĩndĩ ĩyo ndakoretwo aigĩrĩirwo atuĩkĩte mũthamaki biũ, nĩ makoretwo makĩrũa na Saũlũ na maũndũ mangĩ. No rĩu Daudi nĩ mathire itũũra rĩngĩ magĩthiĩ kũhũrana kũrĩ thũ ciao na makĩhota na magĩcoka thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 30 kumia mũhari we mwe nginya wa 6. Rĩrĩa macokire rĩ, magĩkora narĩo itũũra rĩao rĩ, thũ ingĩ nĩ ciokire ciahũra itũũra rĩao na rĩa cinwo rĩothe, na rĩacoka thũ ici ciakua atumia ao na ciana ciao. Na andũ aya ndũkariganĩrwo mekumĩte mbara-inĩ. Rĩrĩa mauma mbara-inĩ kũrũa, na kwao nĩ gũcokirwo na thutha, na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu. Nĩ makuire ngoro mũno na makĩigua ũru mũno nĩ tondũ wa gũkorwo itũũra rĩao nĩ rĩminirwo, ciana ciao nĩ ikuirwo, cianake na ciairĩtu, atumia ao nĩ makuirwo, nginya atumia a Daudi erĩ onao nĩ mathiĩtwo nao. Na rĩu makĩanjia kũrĩra, jeshi ĩno ĩkĩanjia kũrĩra hamwe na Daudi. Na rĩa mũico jeshi ĩno nayo ĩkĩgarũrũka Daudi, ĩkĩmũthengerera, ĩkĩanjia kũmũblame tondũ nĩwe wakĩrĩ mũnene wao. We nĩwe ũtaneĩra, nĩ ũngĩtigire jeshi igĩrĩ gũkũ kana ithatũ matũrindĩre itũũra rĩrĩ, kana magitĩre indo citũ, no we ũtwĩrire tũthiĩ ithuothe. Makĩanjia kuga nĩ mekũmũhũra na mahiga, makĩanjia kuga nĩ mekũmaka, na Daudi akĩmaka mũno. No Daudi kĩrĩkanĩro gĩkauga atĩrĩrĩ, akĩhe hinya thĩinĩ wa Jehova Ngai ũrĩa ũrĩ wake. Mwathani arogocwo. Ithuĩ twanakorwo nĩ challenges, mathĩna manoka manatũkora, tũkorwo twĩhe hinya ta Daudi. Mwathani arogocwo. Athuri makauga wa kahĩĩ ti wa kairĩtu, na watumia makauga wa kairĩtu ti wa kahĩĩ. Mũndũ akeiyũria na ũgathiĩ kũface challenges icio ciho, no kona Ngai agĩkũhotanĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩkĩo ngugaga atĩrĩrĩ, when all things fall apart, what a Christian or a saint should do. Rĩu andũ aya erĩ nĩ tuona mathĩna mao mothe ũrĩa gwaikara na ũrĩa gwathiĩ. Ũngĩthoma thĩinĩ wa 1 Samuel ũikũrũke hau kumia mũhari wa 7, ũikũrũke na hau, Daudi nĩ akinyĩrire andũ acio na akĩhonokia andũ othe. Ngai koguo nĩ amũheire ũhotani. Rĩrĩa mathĩna moka na rĩrĩa magerio moka, nĩ ithuĩ makoraga, na nĩkĩo tũkũinaga rwĩmbo rũu, magerio nĩ maingĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ, no marĩũka na gũtirĩ ũndũ ta mũkristiano ũngĩhota kũ avoid mathĩna macio. Na magerio macio nĩ mokaga nĩgetha magerie nginya wĩtĩkio witũ, ona nĩgetha makũgerie hinya waku ũrĩa ũhana. Nĩ kũrĩ maũndũ matatũ mana kana matano ngwenda tũthome marĩa megiĩ magerio, lessons iria tũthomaga kuma magerio-inĩ. Lessons iria tũthomaga kana kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthoma. Na njoke njuge o rĩngĩ handũ ndũgĩrĩire. Rĩrĩa magerio moka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, makũhotaga kana ũhotanaga nĩ tondũ wa ũrĩa ũkũview. Ũngĩview in a negative way, no kũhotwo. But you give you magerio in a positive way,
nĩ ũkuma ũrĩ mũhotani. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa magerio moka, o magerio ro mothe nĩ makoragwo na hidden message. Nĩ harĩ message ĩkoragwo ĩhithĩtwo na no connect na Ngai nigetha Ngai atuĩke wa kũreveal that message in you. Kana nĩ kũrwara ũrwarĩte, kana nĩ kĩgũthiĩte, ndwari ciana rwarwo ndwari nditũ mũno, ũria Ngai, why am I facing this? Na nĩ ũkuona nginya Ngai agĩkũguũrĩria na ũkamwĩhoka mũno. Point number 1 ĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũthoma rĩrĩa twagererio magerio-inĩ na thĩna-inĩ, na ngũthoma na gĩthũngũ guo ngwandĩkĩte, they bring a turning point in our lives. You grow spiritually. Magerio rĩrĩa moka no ũke ũndũ no citume ũcenjie wanjie kuona Ngai na muonere ũngĩ, na nĩ ũtũmaga magerio macio nĩ matũmaga ũkũre kĩwĩtĩkio spiritually yaku, ũtuĩke wa mũndũ ũrakũra. Mwathani arogocwo. Tondũ thĩna ũcio ũgũgĩũka wone Ngai nĩ akũhotanĩra, wanjie kuga tinie nĩ Ngai ũrahotanĩire. Ona ningĩ wanjie gũtuĩka mũndũ wa kwencourage andũ arĩa angĩ, ona kũmagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Koguo rĩrĩa mathĩna moka nĩ matũmaga tũkũre na tũcenjie our turning point, ũhoro wa kwenda Ngai mũno na kwĩhoka Ngai witũ mũno makĩria. Ũndũ ũrĩa ũngĩ, point ĩrĩa ĩngĩ ya kerĩ, nĩ tũmaga twĩhoke Ngai mũno. Mathĩna na magerio moka nĩ matũmaga tũlani kwĩhoka Ngai mũno. We trust more in God. Ngai atwĩrĩte that he is faithful. Ngai atwĩrĩte that I will never leave you. Ndĩrĩ hĩndĩ ngagũtiga ona kana ngũconorithie. I will give you victory. Koguo rĩrĩa thĩna ũcio woka, rĩrĩa magerio macio moka, rĩrĩa mathĩna ma mũtũrĩre moka, nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthoma kwĩhoka Ngai na ũhoro wa kũgĩa na kwĩhoka Ngai mũno makĩria. Point number 3, they show us where we stand in our faith. Temptations rĩrĩa cioka nĩ cituonagia harĩa nũgamĩire kĩwĩtĩkio-inĩ. Angĩkorwo temptation igũka ũkagwa, kwĩ handũ thĩinĩ wa Corinthians yaragio ũhoro ũcio atĩ kũrĩ andũ amwe nyũmba ciao kana magererio nĩ ta nyũmba ya matharara ĩkũhĩhĩte, no nĩ kũrĩ ingĩ ciakĩtwo na ngũrũ ndika mahiga igũtuĩka cia gwĩtiria. Rĩu rĩ kĩwĩtĩkio-inĩ rĩ ũrũgamĩire ha? Kana tũmagerio tũkaga tũnini ũkagwa thĩ, shaitani agakũrũnda. Kũgwa nĩ tũgũaga no tũtitoragio. Mwathani arogocwo. Thĩinĩ wa ibuku he verse nyendete mũno thĩinĩ wa Jeremiah chapter 7 yugaga atĩrĩrĩ, ũngĩgwa rĩ ndũtũraga hau ũgwĩte, ũkagĩra ũkĩhura, nĩguo twaugaga tũrĩ youth-inĩ, ũkambĩrĩria thabarĩ. Mwathani arogocwo. Wahĩtia barabara ndũtũraga tene na tene ũhĩtĩtie barabara, ũcokaga magomano-inĩ ma njĩra ũkoya the right path. Mwathani arogocwo. Koguo rĩrĩa magerio moka nĩ magĩrĩirwo nĩ gũgũtrain we mwenyewe wĩtĩkio waku ũrũgamĩire ha. Do you trust in the word of God that he shall never leave us? Nĩ wĩtĩkĩtie ũguo. Point number 4, challenges na magerio na temptations na mĩrimũ na indo icio rĩrĩa ciothe ciũkĩte, they make us to keep connected with God. Itũmaga tũme tũikare tũnyitanĩte na Ngai, itũmaga twĩhoke Ngai, itũmaga tũtikehoke hinya witũ. Tũkarealize ta Daudi waugire ithuĩ tũtirĩ na hinya, orodirie atĩrĩrĩ, ngũtira maitho makwa irĩma-inĩ, o hinya wakwa ngiuma kũ? Hinya wakwa no umire kũrĩ Jehova ũrĩa wombire igũrũ na thĩ. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo aroiga ndũkariganĩrwo nĩ mũthamaki. He is the president of that country. He was the king of that country. No ndĩ aroria hinya wakwa kuma kũ? Ena hinya wa jeshi, ena hinya wa mbeca, ena hinya wa gwĩka maũndũ marĩa mothe angĩka tondũ nĩwe mũnene. No nĩ areona niĩ ndirĩ na hinya. Koguo challenges when they come nĩ itũmaga tũmenye tũtuĩke connected always with God. Na nĩkĩo tũmũkayagĩra hĩndĩ ciothe tũkamũkaĩra. Point number 5 na nĩyo ya mũico ya ithomo iria twagĩrĩirwo nĩ gũthoma kuma thĩinĩ wa trials, that the name of the Lord is praised when he gives us victory. Rĩrĩa twahotana thĩinĩ wa magerio marĩa tũrĩ namo, rĩtwa rĩa Ngai nĩ kũgocwo rĩgocagwo. Mwathani arogocwo. Tukambararia rĩtwa rĩa Ngai tugathiĩ kuga it is not by mighty nor by power but by the Holy Spirit. Mwathani arogocwo. Ti hinya wakwa, ti mbeca ciakwa ciahotanĩra, ti kĩo gĩakwa, ti ũũgĩ wakwa, ti gĩthomo gĩakwa, ona ti possession iria tũhetwo thĩinĩ wa kanitha, ti gwĩtwo mũthuri wa kanitha gwatũma ahotane cira ũcio, no nĩ hinya wa Ngai wahotanĩra. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa magerio moka na twahotana na twaumĩra mũgĩrĩma ũrĩa ũngĩ tũrĩ ahotani, rĩtwa rĩa Ngai
nĩ rĩgocagwo. Nĩ ho rĩ na mũhari ngwenda gũthoma nĩgetha tuthiĩte Jesu mwega. Haya, Amos 3 muhari wa 11 na wa 12. Gĩkũyũ ndageria gũthoma ndaigua gĩkĩritũ mũno, no tũgũgĩthoma o ũguo kĩrĩ. Amos 3 muhari wa 11 na wa 12. Mũnjĩtĩkĩrie rĩu mĩaka no ĩrathiĩ, no nginya ngahinga maitho hanini nĩgetha ngona tũnamba tũnini. Rĩu ĩrathoma atĩrĩrĩ: tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuga ũũ, nĩgũkagĩa na mũmaitha athiũrũrũkĩrie bũrũri mĩena yothe, ona hinya waku nĩakaũhũrũra ũgũthire, nacio nyũmba ciaku cia ũnene icumwo igema rĩacio. 12. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, o ta ũrĩa mũrĩithi angĩteithũra magũrũ merĩ kanua-inĩ ka mũrũthi, ona kana gacunjĩ ga gũtũ-rĩ, ũguo noguo ciana cia Isiraeli igateithũrwo iria itũire cikaraga gatũũra-inĩ ka ũrĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ya gĩthũngũ nĩ kumaga wega a bit, kende mĩthome kaindĩrĩ. No wega ndũ Gĩkũyũ kĩa tene nĩ kĩritũ mũno rĩu, na Bwana Njanga nĩ agaga gũtũthomithia Gĩkũyũ biũ. Ciugo cia Gĩkũyũ rĩmwe nĩ nditũ. Amos chapter 3 verse 11 and 12. Ngũthoma na gĩthũngũ mũnjĩtĩkĩrie. Therefore, this is what the sovereign Lord says: an enemy will overrun your land, pull down your strongholds, and plunder your fortresses. 12. This is what the Lord says: as a shepherd rescues from the lion's mouth only 2 leg bones or a piece of an ear, so will the Israelites living in Samaria will be rescued. Mwathani arogocwo. Na Gĩkũyũ auga atĩrĩrĩ, Ngai wa mbere ciana cia Isiraeli nĩ maremeire Ngai, they were disobedient, na makiehera wega-inĩ wa Ngai. Na Ngai nĩ ameraga maita maingĩ nĩ akũmatũmĩra thũ nĩgetha maherithio. Na rĩu haha aramera atĩrĩrĩ, mũhari wa 11, thĩinĩ wa bũrũri wanyu Isiraeli-rĩ, nĩ ngũtũma thũ yũke ĩmũrigicĩrie, ĩcoke ĩmũhũrũre hinya wanyu, your strong points, ĩcoke ĩmũnine mwage kĩene. No mũhari wa 12 ũkauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũrĩithi ahonokagia magũrũ merĩ ma mbũri ĩrĩtwo nĩ mũrũthi na gũcunjĩ gwa gũtũ, ũguo noguo ngahonokia ciana cia Isiraeli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Mathĩna marĩa tũgeragĩra nĩ maingĩ. Wa mbere reke nyambe ndarĩrie mũhari wa 12. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Leviticus, I think it was Leviticus 10 and 13, ciana cia Isiraeli nĩ mahetwo maathani maingĩ mũno, maathani marĩ maingĩ mũno. Rĩathani rĩa hau ndĩrenda gũkuotirĩ, ingĩkorwo nĩ niĩ mwene mbũri kana ng'ombe rĩ, ngũnengere ũnjikarĩre nacio rĩ, hakwarĩrio maũndũ matatũ. Ng'ombe icio ciũre moko-inĩ maku rĩ, ciywo ciĩ moko-inĩ maku rĩ, na nĩ kũiywo ciaiywo. Ndiagĩrĩirwo nĩ gũkũrĩhia, ndagĩrĩirwo nĩ gũkwĩhĩtithia wĩhĩte we atĩ mbũri nĩ kũiywo ciaiywo, koguo ndigũkũrĩhia. No korwo we nĩ ũrĩa wĩkire no wauga nĩ kũiywo ciaiywo rĩ, God will deal with you. Wa kerĩ, ingĩakwaheire mbũri icio ũnjikarĩrie rĩ, mbũri icio icoke ũciendie kana ũrĩe kana wĩke ũrĩa ũgwĩka nacio rĩ, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũndĩha mbũri ciakwa. Na wa gatatũ, ingĩakwaheire mbũri icio rĩ, irĩo nĩ nyamũ rĩ ya gĩthaka rĩ, wagĩrĩirwo nĩ kũngania matigari marĩa nyamũ yatigia, ũndehere tuonanie nyone nĩ kũrĩo ciarĩo nĩ nyamũ na ndigũkũrĩhia. Mwathani arogocwo. Ndiĩ kana wanyita, nĩ twanyitanĩra ũguo. Naguo mũhari ũyũ wa 12 twathoma wa Amos rĩ, Ngai arauga atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa mũrĩithi mbũri yarĩo nĩ mũrũthi athiaga akahonokia tũmahĩndĩ twĩrĩ. Ya gĩthũngũ ĩrauga wega ĩ, ĩrauga
verse 12. As a shepherd rescues from the lion's mouth only 2 leg bones. Tumahete twere twa maguru. Na nwe tumahete twa uneturiku. Turia twetagwo tule mahiti. Turia twe haria thi. No atuona. Tutire nginya ona ungithie kugura mburi handu busheri-ini aria matwendagiria busheri. Wagura haria kuguru-ini umwiraga na kahindi gako weherie. Tondu gatire thubu kariuma, gatire kindu kari thugundwo, no kuongerera karongerera weight. Nona gagakieherio. Gatire value. It is valueless. No kau niko muriithi wa mburi akinyirite nigetha thie aka account akauge mburi ici ni kurio ireirwo na gacoka ikongerera nginya gucunjie gwa gutu. Maybe kuri murothi ni valueless, kuri we ni valueless, but kuri muriithi ri it is something that is valuable. Mwathani arogocwo. Riu githomo kiria ndirenda tuthome hau ri ni ati Ngai akira Israeli ni ngatuma munyarirwo na ni mukunyaririka. Ona ithuĩ Mwathani nĩ atũmĩte tũnyarirĩke na njĩra ĩmwe kana na njĩra ĩrĩa ĩngĩ. No nĩ arauga atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma o ta ũrĩa mũrũthi ũrĩte mbũri, mũrĩithi ahonokagia tũmahĩndĩ twĩrĩ, kana agĩraga tũmahĩndĩ tũu twĩrĩ na gũtũ gũgũtigarĩte, athiĩ aka account, ũguo noguo Ngai agatũhonokia. Mwathani arogocwo. Koguo magerio na moka magerio na rĩrĩa moka tutiminukagio nimo biu. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. No hari kindu gitigaraga gia kuonania wa ngati uri okuo. Mwathani arogocwo. No kuri kindu kinini gitigaraga gia kuga wa njohi uri okuo. Ni hari kindu kinini gitigaraga gia kuonania uri okuo. Mwathani arogocwo. Na riria wonete ati ndwihindira uthireire magerio-ini manene biu, wonaga thita ya crash, ugaga kaĩ thita ngimeria. Riria wokira oguo ukeraga Mwathani ona ndathira mathina-ini, Mwathani ndio muoyo. Mwathani arogocwo. Ni hari maundu meri matatu ngwendaga tuthome o manini tu nguthie ndikitie ni kurikia turathie turikitie. Na Israeli, God is saying, even when you are in that captive, I will rescue. Ona hindi yo ritwo muruthi urite mburi othe kamina, hindi yo magerio makurite magakumina, Mwathani ari na bata na tumahindi tuu twiri turoneka ta tutari kindu. Undu wa mbere ni ati ni wega twambe tumenye ati our God is our shepherd. Mwathani arogocwo. Shepherd witu ni Ngai, muriithi witu ni Ngai, na ithuĩ twi ng'ondu ciake na ari na bata na tumahindi tuu twiri. Riu irakiuga atiriri, undu wa mbere, God restores. Mwathani arogocwo. Ngai ni acokagiriria, Ngai ni acokanagia. Ono nyariritwo tarora rugano rwa twathoma rwa Job, ati ona nyariritwo akanyarirwo, Ngai no amucokanĩrĩirie. Mwathani arogocwo. We okirĩo ati Ngai ni akoremwo ni gugucokanĩrĩria, na kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga ati twĩ bata mbere ya maitho make gũkĩra nyoni cia gĩthaka-inĩ. Mwathani arogocwo. Ngai ni acokanagĩrĩria. God is our shepherd. O ta ũrĩa shepherd agathaga tũmahĩndĩ tũu nĩ worthless, o nĩ valueless, nĩ meaningless mbere ya andũ na mbere ya mũrũthi. Ndĩrĩ kĩndũ ngũkaria kĩha nĩ kĩnguona. No mbere ya maitho ma mũrĩithi tũmahĩndĩ tũu tũrĩ na value. Mwathani arogocwo. Wahota gũkorwo nyarirĩtwo nĩ andũ anyu ũkoneka ta ũtarĩ value. Wahota gũkorwo nyarirĩtwo nĩ mũrimũ, indo ciaku cigathira ta ũrĩa cancer amina andũ, ũkoneka rĩu ndũrĩ kĩndũ kĩngĩ ũtigarĩtie. Ona okorwo wahota gũkorwo ũkũminĩte ũkoneka ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũrĩ o mũndũ mũkũrũ. Nĩ mũndũ ũngĩ wĩrĩga kuga kwĩrwo handũ ũrĩ o thegethege wa mũndũ, nĩ kuga ndũrĩ kĩ kana kĩ. No Ngai arĩ na bata nawe o ũguo hana. Mwathani arogocwo. Taririkana karũgano ka Ezekieli, the dry bones, tũmahĩndĩ tũrĩa twarĩ tũmũ. Mwathani arĩ na hinya wa kuga kiugo kimwe mahĩndĩ macio mothe macoke muoyo. Mwathani arogocwo. Arĩ na hinya wa kuga kiugo kimwe, ũguo nyarirĩtwo nĩ andũ, ũguo nyarirĩtwo nĩ kanitha, ũguo nyarirĩtwo nĩ bũrũri, ũguo nyarirĩtwo nĩ andũ anyu kana biacara, ona ũguo tũnyarirĩtwo nĩ COVID. Ngai arĩ na hinya wa kuga kiugo kimwe na tũkĩre rĩngĩ na tũhote gũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ, mathaa maitũ nĩ gũthira marathira. Amos kenda muhari wa 11 point yake ritana migweta ndimithome na githungu. In that day I will restore David's fallen tent. I will repair its broken places, restore its ruins
and build it as it used to be. Ate muthenya ucio wakinya wa kũrestore nĩ ngaka nyũmba ya Daudi rĩngĩ. Rĩu hahekĩra rĩtwa rĩaku, nĩ ngaka nyũmba ya Mũrage rĩngĩ, nĩ ngaka nyũmba ya Wanjirũ rĩngĩ, nĩ ngaka biacara ya ng'ania rĩngĩ ĩrũgame o ta ũrĩa yatarie na hau kabere. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ, Joel twagumĩte Amos 9:11, Joel 2:25, I will restore the years that the locusts have eaten. Mĩaka ĩrĩa yanangĩtwo nĩ thũ citũ, yanangĩtwo nĩ memenyi, Mwathani arauga nĩ agũka kũrestore. Nĩ tondũ he is a God who restores. Reke njage gũthiĩ point ciothe, thiĩ point number 2. Twauga point number 1 that God restores. Point number 2, God remains. Mwathani arogocwo. Ngai nĩ atũraga. Atwĩrĩte niĩ ndirĩ hĩndĩ ngagũtiganĩria, nĩ ngakorwo hamwe nawe. Ona ũngĩingĩra thĩinĩ wa mwaki ndũkanunga ndogo, nĩ tondũ ndĩ hamwe nawe. Mwathani arogocwo. Rĩrĩa mũrũthi wahahũrire mbũri ciothe nĩ ciorire, ĩgĩtigara ĩrĩa yanyitwo, no mũrĩithi ndorire. Nĩ ageririe kũng'ang'ana na mũrũthi nĩgetha ahonokie tũmahĩndĩ tũrĩa twĩrĩ. Mwathani arogocwo. Oi we nĩ ũgũkorwo nĩ mathĩna, bara nĩ gũgũkora, na ithuĩ nĩ tũgũkweherera, ona kanitha nĩ gũkweherera, ona mũthuri na mũtumia waku nĩ megũkweherera, ona andũ anyu arĩa wanateithia na biacara yaku nĩ megũkweherera, no Ngai ndagũkweherera, arĩ na bata na matigari maku. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Nĩ agũkũrũĩrĩra na nĩ ũkuona agĩkũhotanĩra ona atũme ũrũgame rĩngĩ, nĩ tondũ Ngai ndeheraga, Ngai atwaranaga hamwe na ithuĩ. Ndahoya Mwathani arokũhotanĩra, Mwathani arogũikarania hamwe nawe, age gũkweherera. Actually ithuĩ na nĩ ithuĩ tweheragĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũragĩra Ngai. Magerio moka maingĩha, mbara cianeneha, tũkeherera Ngai. But Ngai we ndeheraga, atwaranaga hamwe na ithuĩ. Na nĩkĩo thĩinĩ wa Thaburi 23 atĩ ona ingĩtuĩka nĩ ngũhungura mũkuri we nduma ta ya gĩkuũ, Mwathani ndingĩtigĩra, nĩ tondũ thiarĩ waku ũrĩ hamwe naniĩ. Mwathani arogocwo. Ndagĩka 3, point namba ĩyo ĩngĩ, na no kũririkana nginya karũgano karĩa ka mbũri 99 Jesu aheanire. Augire atĩa? Atĩ mbũri ciothe ĩmwe ĩyo yarĩ ĩmwe, mũrĩithi ndamĩehereire, athire kũmĩetha. God is very much concerned na we ũrĩ wiki. Point number 3, twauga God restores, God remains. Point number 3, God redeems. Ngai nĩ ahonokanagia, Ngai nĩ ahonokagia. Kĩu kĩroneka ta kĩminĩtwo, mathĩna macio tũroneka ta tũminĩtwo, ũguo shaitani atũtwarĩire magerio-inĩ maingĩ na mathĩna-inĩ maingĩ. Ngai witũ nĩ ahonagia, nĩ ahonokanagia na nĩ agũkũhonokia na nĩ agũkũhonia. Mwathani arogocwo. Because ũngĩrora mũndũ ũgwĩtwo Job, ũkĩrĩkia rũgano Bible ya Job yothe chapter 42 na hau ũguo, kĩrĩkanĩro kĩa Ngai kiugaga atĩ Ayubu acokeirio indo ciake kĩngĩ na kĩngĩ. Gwĩciria nginya ciana, acokeirio ciana ingĩ na ingĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu ona rĩrĩa magerio moka, rĩrĩa foundation yaku yainainio, na tondũ ũrĩ mũkristiano ndũgakue ngoro, nĩ tondũ o kĩndũ Mwathani nĩ agũcokia. Amos 9:15 iroiga atĩrĩrĩ, ĩwenge tũkugĩte Amos 9:11, ĩno nĩ Amos 9:15. I will plant Israel in their own land, never again to be uprooted. Nĩ ngũhanda Aisiraeli rĩngĩ thĩinĩ wa mũgũnda wao, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ makamunywo kana makeherio. Mwathani arogocwo. Mwathani nĩ agũkũhanda rĩngĩ na gũtirĩ mũndũ gakũmunya, kana nĩ thũ kana nĩ andũ anyu, nĩ tondũ nĩ Ngai wathanĩte. Mwathani arogocwo. Na kĩu gĩtarĩ na bata, Mwathani nĩkĩo ena bata nakĩo. Point number 4 na nĩyo ya mũico. God gives limitations to the temptations and also to the enemies. Mwathani nĩ ekagĩra mĩhaka kũrĩ magerio ona kũrĩ nginya thũ citũ. Shaitani nĩ erirwo atĩrĩrĩ, thiĩ ũgerie Ayubu, no ndũkahutie ngoro yake. Mwathani arogocwo. Ona mbũri rĩrĩa yanyitirwo rĩ, ĩkĩrĩo nĩ mũrũthi rĩ, Mwathani nĩ ekĩrire mĩhaka
gugitigara gacunji ga gutu ona gugicigara tumahinde twiri mwathani arogocwo mihakeo thuone ngienda yende atia ndingikira mwathani arogocwo riria waigua ni ugeretio pio riria waigua ni hindi uthiereire mwaki-ini ririkana ni hari muhaka wiho mwathani akugitirite nigetha matigari maku matigare mwathani arogocwo tarora ndungata cia Ngai gwitwo a Danieli riria matwikire guikio kanwa-ini ka guikio marima-ini ma miruthi ni maikirio ya thiini wa miruthi no ni hari na muhaka muruthi ndungiruma Danieli mwathani arogocwo riria mundu gwetwa Shadraka Meshaki na Abednego maikirio mwaki-ini riria maikirio mwaki-ini ni hari na muhaka gatagati kao na mwaki ati mwaki ucio ndungimakinyira mwathani arogocwo o nawe ni hari na muhaka wahota kuigua to thiereire undu murito-ini muno utangihota gwetiria but there is a boundary that God has put nigetha akutwike wa gukurwirira ni ihoya riakwa ni mwathani atwike wa gukurwirira na riu God creates out of nothing na magerio ndimwerire no nginya tumagerere na tutatwike nothing gutire kindu Ngai angi make from us. God creates out of nothing, therefore until man becomes nothing God can make nothing out of him. Lekai matumenye ate na tuthiera mwaki-ini mathina macio na matuma tutwike humbled ona matuma tuonekete tutari kiene mwathani ari na bata na ithuĩ na rĩu we mwari wa ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ rĩrĩa ũgũtuĩka nĩ ũgũthiĩra challenges-inĩ icio rĩrĩa ũkũigua nĩ ũtorereirio mũno ririkana nĩ harĩ na rĩũrĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs thimo yugaga rĩtwa rĩa Jehova nĩ mũthiringo ũrĩ hinya mũnene mũno harĩa arĩa mamwĩhokete mateng'eraga na makorĩra na magatuĩka safe. Mwathani amũrathime rĩrĩa mũkũmenya atĩ ona twathiĩra mbara-inĩ ihana atĩa Ngai nĩ agũtũhotanĩra na tukuma mwena ũrĩa ũngĩ twĩ makĩria mahotani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ tuoka mbere yaku tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩkũgatha nĩ tondũ wa gũtũririkania rĩrĩa tũgũthiĩra mathĩna-inĩ rĩrĩa tũgũthiĩra mbara-inĩ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thengio nĩ tondũ wanatũhotanĩra ona rĩu Mwathani no gũtũhotanĩra iria tũrĩ nacio na gatagatĩ-inĩ gaitũ Mwathani o ũmwe witũ arĩ na kĩrĩa kĩramũthĩnia thĩinĩ wa ngoro yake, kĩrĩa kĩramũthĩnia thĩinĩ wa mwĩrĩ wake, kĩrĩa kĩramũthĩnia thĩinĩ wa meciria make, kĩrĩa kĩramũthĩnia thĩinĩ wa biacara yake, kĩrĩa kĩramũthĩnia thĩinĩ wa family yake, kĩrĩa kĩramũthĩnia kũrĩ andũ ao Mwathani. No nĩ twagũthaitha Mwathani ũmũrestore once again. Nĩ twagũthaitha Mwathani ũmũhonokie, nĩ twagũthaitha Mwathani ũmũthiũrũrũkĩrie na wĩkĩre limitations kuma kũrĩ thũ Mwathani witũ nigetha tũtigare matigari o marĩa ũroka gũcokanĩrĩria rĩngĩ. Ithuĩ twĩ matigari ma wĩra waku Ngai na nĩkĩo twerekereria harĩ weũ. Tũrũĩrĩre Ngai, rũgamania hamwe na ithuĩ na kũrĩa twanakũgũithia tũkagwa magerio-inĩ na tũkariganĩrwo nĩ weũ Ngai, ũtũrekere na ũtũrũgamie rĩngĩ Ngai witũ. Nĩ twakũgoca Mwathani na nĩ twagũtĩĩa thĩinĩ wa Jesu Kristo twahoya na nĩ twacokia ngatho. Amen. God bless you. Mwathani agocwo nĩ wega elda nĩ tondũ wa kũrĩithia ngoro citũ na kiugo kĩnene ũguo atĩ ona twacemania na magerio tũtikanetigĩre nĩ tondũ twĩna mũrũĩrĩri na nĩwe Ngai. Na ithuĩ ta members tuge abarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe, ubarikiwe sana. Koguo Ngai akũrathime na gwĩke wega na agakũheaga ciugo ingĩ nyingĩ ũgokaga ũkarĩithia ngoro citũ toguo watũrĩithia. Mahinda-inĩ maya nĩ makũruta iheo citũ iria tũkire nacio nyũmba-inĩ ya Ngai. Ningenaga muno niwe tondu nĩũnjĩ kaga wega na ũkanyenda hingo ciothe. Niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage,
Ona nguo cia kwĩhumba
fafa rugendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba nyita guoko baba rũgendo-inĩ rũrũ tondũ itanya rĩakwa nĩ gũgũkenia baba. Rekei tũhoe. Ngai witũ mwega na mũtugi, twĩ haha ithuĩ ta ndungata ciaku cia arũme ona cia atumia, Ngai witũ mwega, tũkĩenda gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nowe warĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wa Sunday, Ngai witũ mwega, na tũgĩkũhoya Mũrungu mwene hinya wothe wĩtĩkĩre ningĩ gũtũhe kiumia kĩu tũkwambĩrĩria kĩrĩa rĩu tũrathiĩ kũrĩkĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai tũgĩkũhoya baba, Ngai witũ mwega, nĩ tondũ wa tha ciaku ũtũtũme kũrĩa Ngai witũ mwega ũkona kwagĩrĩire, na nĩgetha tũthiĩ tũkanjarithanie baba na tuone na ti-itherũ Ngai witũ mwega nĩ ũratũtũmire. Ngai witũ mwega nĩ tumagarĩte na tũgathiĩ na tũkamatha na tũkona Ngai, na rĩu Ngai witũ mwega nĩkĩo twĩ haha tũgĩgũcokeria ngatho igũrũ rĩa maũndũ mothe baba, Ngai witũ mwega na mũigua-tha, na rĩu igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai witũ mwega tũgagũkenera na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkire thĩinĩ wa gĩikaro-inĩ gĩkĩ Ngai, hamwe witũ baba nĩ tũgũkĩte tũritũhĩirwo nĩ mĩrigo ya mũtũrĩre Ngai, no kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku kĩ muoyo Ngai witũ mwega no atũma twĩhande Ngai witũ mwega na tũgĩe na hinya o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩrĩ kĩnene na kĩrĩ kĩraihu kũrũga maũndũ mothe Ngai. Na rĩu baba tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ kũu tũuga watũtũmire nĩ tuonete Ngai, na nokĩo tũkire na indo imwe cia irio tũhete kũu Ngai witũ mwega, na nĩgetha tũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku, na nĩgetha tũkũrehere, na nĩgetha Ngai witũ mwega nyũmba yaku na kiugo gĩaku gĩtũre kĩhandĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre wothe Ngai. Na rĩu Ngai witũ mwega ngĩgacoka gũkĩrathima o ndungata oro ĩmwe yaku yacoka mũhuko na aruta kĩndũ gĩake Ngai, na nĩgetha arehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai, gĩcirathime gĩcitherithie, na nĩgetha kũrĩa guothe baba cingiumagara na ithe ikarute wĩra, irute wĩra mwega Ngai witũ mwega ya ũgoci waku Ngai. Na rĩu Ngai witũ mwega o harĩ hau Ngai witũ mwega harĩ na ingĩ ciĩ haha mbere itũ Ngai, iria nacio irutĩtwo nĩ andũ aku Ngai witũ mwega, o mũndũ akĩenda kũrehe Ngai witũ mwega nĩ tondũ nĩ ũmuonekeire Ngai. Tugaga hĩndĩ ciothe a maitũ Ngai witũ mwega nĩ marehaga marũngamĩte ihoya mbere yaku Mũrungu mwene hinya wothe, o ũmwe witũ ũngĩkorwo arũngamĩtie ihoya igũrũ rĩa kĩrĩa arehe nyũmba-inĩ yaku Ngai, tũigue Mũrungu mwene hinya wothe nĩ twakũhoya no twĩkĩre, na twahoya ũguo rĩtwa-inĩ rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo mwathani witũ. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na endani waku Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ũraikara na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Mwathani arogocwo, nĩ twakinya mũico wa gĩthomo gĩkĩ kĩa mĩaraho, na niĩ ngũmũtongoragĩria marĩtwa makwa nĩ Lucy Njoku wa Mwangi, nĩ honokete, Kristo nĩ mwathani. Mũgĩe na wiki njega ĩiyũirwo nĩ irathimo cia Ngai, kinya rĩrĩa rĩngĩ tũgacoka kũgomana thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũgũcokia Book Festival na ũndũ ũcio wa kũrũgama tũine rwĩmbo namba 319 iria njerũ, na rũrĩa rũkũrũ nĩ 252. Rũgamai tũine. Rĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega.